Ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩrutanĩria na njĩra nene mathomo-inĩ thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary, aingĩ ao marĩ na mwĩhoko wa kũingĩra university nĩgetha mathome kothi mwanya mwanya. No thengia wa amwe ao gũkorwo makĩrutanĩria na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marigagĩrĩria na gũtuĩka andũ matarĩ na kĩene kumana na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũirĩtu ũyũ hamwe na nyina wao gwĩthikĩra makĩgeria gũthathaũra ithabu rĩrĩa rĩtarĩ na anja rĩa ũrĩa akaingĩra thukuru wa Masai Mara University. Ndikoretwo hotete gũcokanĩrĩria mbeca cia kũmũtwara cukuru nĩ tondũ ndĩna ciana ingĩ. Thĩna wakwa nĩ kwaga bithi, mami witũ nĩ ageretie na njĩra yothe angĩhota no akaremererwo. Agũtuĩka nĩ ndetĩtwo cukuru ya Masai Mara no ndituĩkĩte wa kũingĩra nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Kũringana na nyina Esther Njeri, aroiga thengia wa kũrũa mbara nene ya gũthomithia mwarĩ thukuru-inĩ wa secondary, kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩa kũmũteithia gũkinyũkia ikinya rĩa kũingĩra university gĩkoretwo gĩkĩringa ihiga. Ngoretwo na ihinda iritũ nĩ tondũ ndarĩ na nduka nĩ ĩgĩthira, ndarĩ na ngũkũ igĩthira, o hau no nguĩte rũni ngahota kũrĩhĩra mwana cukuru na akĩrĩkia. Arĩkia niĩ nĩ ngoretwo na ihinda iritũ nĩ tondũ ndikoretwo gũkorwo ngĩmũtwara cukuru na nĩ akĩhĩtũkĩte. Njeri ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithano aroiga nĩ mũrigo ũkoretwo mũritũhĩire kuona ithe mũmaciari nĩ ateanĩirie ũreri na ũramati wa ciana ici, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte endie indo ciake ciothe akĩgeria kũgaĩra ciana ciake gĩthomo. Ndĩ single mother na no hoe andũ a gĩthomo, ministry ya gĩthomo ona kana thirikari nene ĩingĩrĩre nĩ tondũ wa ciana ici cia single mother cihĩtũkaga ikaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, ũkona mwana nĩ aingĩrania na maũndũ moru, ũkona mwana ta ũcio nĩ ũrang'ang'anĩte wĩ mũciari wĩna kĩoneki kĩega kĩa mwana, ũgakinya handũ ũkaremererwo. Nĩma nĩ tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ maroraga igũrũ, nĩ niĩ mami wao, hatirĩ baba wao atĩ tũteithanagia, niĩ nĩ niĩ. Wendi wao nĩ andũ a wendi mwega kana thirikari kũigua tha na kũhũra mũirĩtu ũyũ njeki ũrĩa augĩte no akene mũno nĩgetha akahota gwĩteithia gũkũra bamĩrĩ yao kuma ũkia-inĩ mũnene hamwe na gũteithia ciana iria ingĩ. Ndoka haha TV-inĩ ya Kameme ngĩhoya nĩ tondũ nĩndĩramenya Akenya aitũ nĩ andũ metha na manyona ũguo na mathikĩrĩria makaya makwa nĩ mekũigua na mahote gũteithia mwana wakwa nĩgetha ahote gũthiĩ cukuru. Thimũ angĩtuĩka gũteithĩrĩria no nduĩke ya gũteithia mami witũ onake akarĩ maica marĩa tuge nake eriragĩria atĩ ciana ciakwa rĩmwe nĩ cikanjiga maica mega harĩ maya ma gũkombora anarĩ mwakĩre. Na ciana rĩu tuge ta cia gĩcagi gitũ iria wona family ciao citirĩ na ũhoti nĩ ngaciteithĩrĩria nacio mathiĩ cukuru na makinyanĩre cioneki ciao. Ũngĩenda kũmakinyĩria ũteithio waku no ũhũthĩre thimũ namba 0712 41 13 62 ĩkũruta rĩtwa Esther Njeri Kĩarie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Manguo, Nyahururu, kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.